turire storms in your life maundu mangioka na mangituma mwihoko waku wone ta ungithira ati ungirwo ni mundu ni ukuma hau uri wahota kwaga gwitikia na nikio tukeyuria atiriri mwihoko uri oho na ni wega tumenye ona ngikoni uthirite ri what are we going to cling to kana tuko tukinyitirira kinigira tuhote gukorwo tugitubura na muno makiria tutwikanie kireti giki tugateeka muno makiria uyu ndoneka umuthi ni tuhota kumonania twikire very busy his grace Bishop Ben. Yes. Akawa haha ngurumo ti atia koragwo miru. No mathaa maku thiko ici Bishop ni twikite very busy. Ni utungata wananehire. Niguo. Na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai akiamurira mundu utungata wake amuragira utungata na akamuhe mihaka yaguo. Na ningeneire Ngai ni tondu Nonsizi Ngai ni akite mauru manene niguo na ni aratuhuthira na njira nene makiria in changing lives. The gospel of Jesus Christ was about changing lives. Kugarura miturire. Na Kristo ri gitumi kia akweri akuaga nigetha miturire ya andu igaruruke. Na nikio ugaga atiriri ndatwikire wihia wanyu inyue muthere. Ngikua kirumi kianyu nigetha inyue mwitwara thime. Uguo ni kuga atiriri gikuo giake giatwikire gucenjia muturire na injiri ya Kristo no nginya cenjie muturire. Na kuria kanitha-ini wa JCM Ngai ni atuhete makanitha mega na maingi bururi-ini. Riu ndirarugamirira makanitha makiria ma 60. Wa already Goko kana nginya nja wa Kenya. Nja wa Kenya thina kanitha 4. Okay. Turi na kanitha kuri America, tuna kanitha Germany, tuna kanitha kuria gugwitwo UK na tuna kanitha Canada. Na kuko bururi-ini tuna makanitha 60. Wow. Na Ngai ni atuhete makanitha maingi, tuna makanitha manalodua. Wow. Actually ni turathie kumakira tondu mathomagira rungu rwa miti matongoragio ni mumissionary wetagwo Pastor Gitonga na ni tugathoma nao muthenya wa Sunday. Uguo wira wa Ngai ni muthaka na wira wa Ngai ni mwega. Umuthi gutinda na andu anduthi kuria Ruiru Stadium mena mahoya ma andu anduthi a Ruiru andu 9,000. Wow. Ni tugucoka tuhe irio atumia adigwa aria athuri ao makuire ni mitino ya anduthi ya farafara. Na ni tugucoka tuhe irio andu aria monjire na riu matingiruta wira ni undu wa anduthi. Tondu mitino ni giukaga tondu mundu akionagira mutino hari arutagira wira na riria wigitwo ni Ngai utegucemania na mutino gagicokagiria Ngai ngatho. Uguo nikio urona riu itekuoneka ni uranyitire mateka ira uranjetereire ngiingira wira na ndirakiuga ni nguka nigetha twarie uhoro wa mwihoko. Na nikio uranjuria irari ungenda twariririe ki uria kuhana. Ndirakwa ningienda twariririe uhoro wa riri mwihoko uri oho. Tondu matuku maria turatura thaici Nonsizi ndigwiciria he kindu kingi mundu arabatara. Mundu arabatara mwihoko wa kwirwo rucio ni rukagira. Niguo ni tondu umuthi ni kuri mundu warahuka ona aroria gwake aniki. What is the morning for? What is the dawn for? Gwake ajike atia. Gwake ajike atia. Tondu kuri mundu wathomire agithomithio na thina aturaga anyitite maratathi na ni qualified. Mundu ucio riria arainuka ngari-ini uguo na tigiti nginya uma wa gukomba ri there is no other words you can ungimwira mato-ini make no umwirire rucio ruri oho akarira maithori mahiu. Mundu ucio araina ngari-ini matatu-ini ni rainukania na andu ukona mundu enyita uguo ukarigwo niki areciria no areciria why am I existing. Ndiratura muoyo niki mundu ucio ungithi niki kingi ungimwira no umwirire mwihoko uri oho. Umuthi uyu ri andu aria makuirwo ni mai mahiu ri na magitiga merirwo ciraniro na riria kwahanire ta kwahorera na magithika andu ao gutiri mundu wacokire kumomiriria ri ona kana kumekira uria merirwo ri mundu ucio niki ungithio mwire matu-ini make no umwirire mwihoko wiho uri oho. Mundu ruzite mundu wake tha ici ri na ringi ndarona mundu ucio ta gukuaga ri no ni undu wa maundu ra maraikara ni waigua uria mohoro maroiga mundu aroiga nie ndathie thibitari nderwo kandi yakwa ndingiruta wira na mbeca itingiuma nderwo njethe 30,000 ta muthuri urandaga kuria Murang'a arerwo ethe 32,000. Mundu ucio
ungimukora ikarite thi uguo ri utangikorwo na mbeca Ũmũnengere. urute muko umune omwira ri ha thibitari ri wikwo dialysis winuke ri mundu ucio ciugo iria huthu kumwariria gutu-ini no umwirire mwihoko uri oho. Things that are happening in this life. Mwanake toria uranyitirwo Mombasa ni arume 15 ri Yeah. matu-ini make ri ona ehitie mahitia ataku deserve giko ta kiu ri mwanake ucio hari ikarite tha ici ri giko kiu ni gikikite kia unyamu agathukio njira yake ya guthie kahinda igathira ri mundu ucio hari ikarite tondu nduri na undu ungimwikira ukoni uguo ekitwo ri nduri na solution ya maundu mamwe maria mekigite muturire-ini wake ri ngoro yake no umiumirire na kumwira mwihoko uri oho maundu maingi maria marahanika no umiriirie ngoro cia andu ndigwa tari cycle ni undu umwe after all ona tutirahuruka bururi uyu turauma uyu tuthiete undu uyu tukariki uyu tuthiete uyu bururi wa Kenya mathina maria twinamo ona taru ngoro ya deputy president wa bururi wa Kenya no uthire omwire atiriri mwihoko ye gwitikia uri ho riu nduri ndungi ungimwira tondu we ndungikimucokeria giti nduri mubunge ona we wika ndwihota. The only thing you can whisper to that person's ears no umwirire there is hope. Kindu kiria ungihocia harikio na nduthie wrong muturire-ini ni mwihoko. Kindu kiria ungithie unyitirire uguo tamareru marui wikare nakio umite uguo mundu ureita which is true ungimukora acuritie kiana no umwirire tigatu ni kurito no kwina mwihoko na nui kaigi mundu agikinya hau ni mwihoko ukoragwo thirite nona eke ngwire nonsizi he kaundu njugaga na andu ni monaga kaundu gaka hihi taitare ndagatariria wega. Okay. Kiria giatumire kanitha-ini wa JCM njake ikumbi ria Ngai ri Okay. ndari akire ni nie na mami witu gathina twagereire. Mami witu ni arimagia he kundu twetaga reri twathiaga kurimia. Okay. Kuria twathimeirwo twarikia ibuti ri mami witu ri twaikarire nake thi twetereire mwene mugunda oke aturihe tuinuke. Mundu ucio ndokire. This is a good example ya maundu mekikaga niki. Mundu ucio ri ndokire na ni gucimba twacimbaga tondu korwo mugunda ucio wari waru ri ni tunginukire nacio na kogwitu ri gutiari kindu na hindi yo ndikihinganda twainuka githakira twakinyire mucii na mami witu tondu ni gathabari ri tutiakorire kindu uri ororaga ndiroko na kanyamu gatigarite ira gutire kindu twari na hindi yo gicagia gwitu ri matinga maria ciari itu marutaga metagwo team cells makoretwo mahingwo ni moi nyumba twaururia gutire kindu kwari gutire kamutu gutire waru no ikorwo gwi kindu ungioya ithwe twararirie uguo gugikia riria ndokire kanitha witu ugiukari ndeciriria atiriri niki ingika giturie mwihoko wa mundu muoyo tondu mundu agiaga gwitikia rucio rwiho mwihoko wake wagia muoyo because hope is born inside ni na theinie witikio ni guciarwo ciaragwo na theinie ndikano ranyita ngiona atiriri reke njake gakumbi kanitha-ini na ndigekirage mutu nigetha mundu tondu ti hindi ciothe andu magaga true no riria mundu wa mujengo agathi arute wira gutuke hwaini age kurihwo mundu uria witwo foreman age gukari na ndari undu ngiekurorete na mbere ri no agere JCM aheo nari mutu umwe muthenya ucio tondu mwihoko kipaga mundu alive wetereire the next day mundu ucio akorwe muoyo ndikano nanyita amenya atiriri ciana ciakwa umuthi ona korwo ndinarihwo itikurarira akoya gaboga na tuguta na akoya kamutu na keriria gathi oneri agie ngoro ya gucokia ri ni acokie nigetha rucio ringi tuige mwihoko wa mundu muoyo tondu mwihoko ni kuigwo wigagwo noguo niguo Kristo ekire na tondu ni uri Biblia ri ta hingura ibuku ria First Peter Petro wa mbere chapter 1 yena ko Petero First Peter chapter 1 tabiriria muhari wa gatatu tuikuruke 3 yes
Ai irauga atiriri twa First Peter chapter 1 Yes. Ngaithe wa mwathani witu Jesu Kristo arogocwo tondu wa tha ciake nyingi ni atuhete muoyo mweru ni undu wa kuriukio kwa Jesu Kristo kuma gikuini. Undu ucio ni utumaga tuyuro ni kirigiriro gia gutura. Nwanyita riria Ngai arorire thino ri onire andu matete mwihoko tondu when you lose hope uteaga kirigiriro. You're looking forward to nothing. Gutiri undu weregeire. Hatiri undu wetereire tondu mwihoko ri niguo ukipa kirigiriro alive. Taruri, for example, you invited me yesterday. Nini ndirakuheire mwihoko wati ni nguka. Riu wekiri urari na kio tukuri na nginyagia utanyonete ri ni kwirigirira ukwirigireire ati ni ndiuka. Mwihoko, when we keep our hope alive, Gayoniri atiriri, the way I can salvage the world is to give them Jesus as hope. Na ya githungu yugaga atiriri kethome na ya githungu. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. According to his great mercy, he has caused us to be born again to a living hope. Yes. He has made us to be born again. Na nikio twirigagirira tondu mwiroreri wa Kameme TV mwihoko no wage kuri andu, mwihoko no wage kwirwo ni andu, no mwihoko ni uciaragwo thiini waku because hope is spiritual. Ni undu wa na thiini. It is guatia. It is a personal motivation. Ni undu wa mundu we mwene wa kwikira hinya. Ni kuri hindi maundu maringaga ihiga no warora mwena uyu no karora mwena uyu no karora haria ukaga mundu ungikwira nginya micii no tuikaraga no wikirire mwihoko. Wathikiriria ciana iraria haha iraria no thikiriria nyina araria no wikirire mwihoko. Especially athuri na Mount Kenya tondu ciana ciukaga ikaringa nyina 10,000 igeta ithe thutha 10 akaneo meri kerwo we muthe tondu mugaga atiri mbeca cina mami wao ri cie mucii no wikirire mwihoko tondu nuramenya niguo guikaire maundu maingi uria mahanikaga ri ta njira atiriri tha ici mundu wi uriri-ini wa thibitari na ngoro yake ni nyina mupio ndagitari ndaramuhe riboti njega na ndaramuhe njuru ndui kaba gikona kindu kimwe uri o hau nduramenya uria guikaire no uciarire mwihoko thiini waku uciare kirigiriro uge atiriri ndina mwihoko uriri u ningukiriria nigetha ugie na kirigiriro gia gukainuka rucio noguo niguo njiraga andu in simple terms ndimeraga oya karamu andika kiugo today. Today ungithie thiini wa Biblia I mean kwandika maandiko maria wandika today has one O. That means today ina O imwe that stands for opportunities. Mweke wa umuthi umomwe. No utangiciara mwihoko thiini waku no ukwe ngoro umuthi utekumenya tomorrow ikoragwo na oithatu. Ikoragwo na oithatu. Ino i tu-ini, ino i moi na ino i roi. Ungikua ngoro umuthi no wage kumenya tomorrow ikoragwo na 3 opportunities. That means hope iciaraga kirigiriro gia ati rucio ri ni rwega gukira umuthi. Nwanyita rucio ri na maandiko mano makoga atia. What is hope? Hope is believing that things we cannot see are there. Mwihoko na kirigiriro ni gwitikia ati maundu maria itarona ri meho na ni megwikika. That means maundu mamwe thiini wa muturire wa mundu ri kiria gigugu sustain ri ni mwihoko. Andu ni mahuthagia mwihoko but it is the power that propels. Igutindikaga Mwihoko niguo utindikaga mundu mwetereri. Nwanyita mundu mwetereri aturagio niki ni mwihoko. No uturirio ni mwihoko nonsense. Na tugitukania kwiyumia riu ri kwiyumia gukaga niki kwiyumia gukaga
ni confidence ĩrĩa wĩ nayo thĩinĩ wa mwĩhoko waku. Ndũngĩhota kwĩyũmia ũtarĩ na confidence. Ndũngĩhota kwĩyũmia ũtarĩ na confidence ya rĩrĩ mwĩhoko wakwa ũroiga atĩa. No ngĩgĩa nganja na mwĩhoko waku nĩguo mũndũ akuaga ngoro kwĩyũmia kũgũkaga. Ũkainaina. Wonage mũndũ ũreihũria no aratheka ũũ. Nĩ tondũ wake ndarĩ sure na mwĩhoko wake. If you become sure about your hope, you get now confidence to become strong. Wow. Gatho muno thuthi na mbere twari na mundu gwitwo Bishop Ben twari horo wa kindu gitwo mwihoko wiho tondu maundu maria turagerera tha ici na ni maundu maritu na he maria turona na maitho maitu he mangi we uragerera ithuĩ nginya tutoi ni maritu ndungihota nginya kwira mundu tondu ni maundu maratuma nginya wite maitho no turaiga ni kuri na mwihoko na no nginya tukorwo twina intentionality ya gutigirira ati ni twa clean kana ni watuma mwihoko ucio uke muoyo nigetha hote gukorwo ono kigena kirigiriro kia rucio haya thini wa star 317 nigukunegeria shekeri kahinda gatari kuraihu na ukorwo wikira star 317 ushoke wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ushagure between box number 1 to box number 5 na ushoke wikire shekeri ciaku washagura ni star 317 hash ushoke ushagure gathanduku gaku na ukorwo wi muhotani wa shekeri cio ihau thini no ukore nginya ciringi 500 na ririkana ahotani dinao eri thini wa ikereka riri tukorwo tukinegeria tukimanegeria nawe ndakura ni star 317 hash 70 to 1000 Kenyan shillings ushagura between box number 1 to box number 5 nigetha ukorwo wi muhotani wa besha icio hau thini wa gathanduku gaku. Now Span Institute of Technology ni marenda muturire wa mwana waku gacire no agie na kothi njega ikumuteithia muturire-ini mwandikithie kumena wa Span Institute of Technology college ya Kiriu mwena wa Murang'a haria mwena wa Keno na kothi iria cikunita medical and health science kothi cia urigitani kothi cia hospitality and tourism kothi cia electrical engineering catering na accommodation hair and beauty fashion na design artisan na craft courses ta gushinirira na electrical mechanical tailoring na kothi icio ciothe arutani ni qualified na igeranio ni cia NEC ni maina hostel cia anake na airetu na ni mathomithagia part time full time weekend kuringana na mathaa maria magukwagirira na mitambo ni ya kiriu na mwana aimaga kana murutwo aimaga ku ready for the market nigetha weke artisan courses urabata uko na D- weke certificate craft courses ni D na D+ na nigetha weke diploma ni gukorwo na grade ya C- guthie na iguru me haria Keno Murang'a County haria mita igana rimwe kuma OJ Restaurant namba cio ni 0708 734 848 0708 734 848 ni Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Murutwo ungimutwara ku no igwa ni agukorwo ready for the market. Tugathi na mbere guku thini wa Kameme TV turari horo wa kindu gigwitwo mwihoko na ririkana twi live kura mwena wa Kameme TV Kenya no ukorwo githii hau ukorwo ukishare na mundu ucio ngi no gitwandikira waigwa point dito na tucokererie Bishop twari horo wa tukugaga no nginya tukorwo twi intentional matua ma mundu ri makoragwo me personal. Mundu ri no tuaga itua ria kiria arenda. Non season no nemo gugutwira matua tondu wi mundu kiumbe wikuite na wikuire ngoro yake. Twathoma maandiko tiri na nigwenda tuiko ikikuruke hau kianda. Ngai riria onire thi uria yaharaganite uria andu matari no ndu mangiekire ri kindu kia mbere arekire muruwe Jesu Kristo oke ri amurekire oke aciare mwihoko niki tondu riri Ngai ni amenyaga one day mwana uyu wakwa ri ni akambwo mutharabaini ni aya andu aya oya na noe mwihoko wa mundu ri uragagwo no mundu I know no riokagio no mundu na nikio tugaga atiriri ni tondu andu ni maragerera ihinda iritu muno mahinda maya turiri geria muno we mwiroreri kuhandu andu aria ngitangirathi ino kumafasirira ngirathi ici ikigurwo ri uthie nduka wenderio ndathani uneona cotton ri ikoragwo yandikitwo fragile handle with care with care true
na hagacoka gacorwo karũri karorete na igũrũ gakandĩkwo this side up. Harĩa tũkinyĩte rĩ, mathĩna marĩa maragerwo nĩ andũ no nginya tũkuoya andũ ta ngirathi. Tumamenyerere. Handle people with kindness. No ũngĩkorwo ndũrĩ kĩndũ gĩa kũmahe rĩ, mariũkĩrie mwĩhoko. Momĩrĩrie. Nyita ngoro, ũmũthĩ kwĩna ngoro, ũngĩthiĩ kwarĩria ũru, ũkore nĩ wamĩhiha biũ. Na nĩ waumania mũndũ ũcio. Harĩa mũndũ ũcio ekwendaga kũigua atĩ no njigue ciugo cia thayũ haha, no njigue ciugo njega. Ũmũthĩ barabara-inĩ wĩ ndereba. We, nĩ kũru. Ũtangĩtuĩka very keen, nĩ kũrĩ mũndũ ũrariganĩrwo bara. Nonsizi. Arageria kũhũrĩrwo honi ndangĩcigua. Mũndũ ũcio wamũkuhĩrĩria, no hote kweheria ngari yaku. Be kind. Tiga kũmuoyera kĩara kĩho kĩoyagwo. No tige kũmwarĩria ciugo nditũ. Andũ amwe meciria mao matikaire mũtwe. They need someone to sit them down. Na mere atĩrĩrĩ, hope is still there. Tondũ kĩrĩa gwĩkĩte, generation ĩno twĩnayo, nĩ generation ĩrakenerera mathĩna ma mũndũ gũkĩra kũhe mũndũ ũcio mwĩhoko. Nĩ matukũ, nĩ kĩhi twĩ season. Twĩ season, twĩ matukũ marĩa rĩrĩ, gĩkeno gĩaku rĩ, nĩ thĩna harĩ mũndũ ũngĩ, naguo thĩna waku rĩ, nĩ gĩkeno harĩ mũndũ ũcio. Na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ tũrakũrora rĩ, and especially matukũ maya tũratũra ma social platforms. Nĩ matukũ marĩa tuona mũndũ erekerwo rĩ, tũramwerekera ithuothe. Handũ ha tũgĩe na mũndũ ũgwetha mũndũ ũcio, amũikarie thĩ, amwĩre atĩrĩrĩ, yes, it is human to mess. But again, it is human to be hopeful. Nĩ mũndũ kũhĩtia, na no mũndũ kũgĩa mwĩhoko atĩrĩrĩ, this also shall pass. Nawe mũndũ ararũkwo na mĩena yothe. Tondũ tũtironia mũndũ atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũkũhetũka. Tũronia mũndũ nĩ ũgũthirĩra ũndũ-inĩ ũyũ. He andũ makorire Ayubu. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ayubu. Tondũ Ayubu ũrĩa ekĩte rĩ, you know the kind of life Ayubu aikarĩte rĩ, nĩ mũtũrĩre arutagĩrwo wĩra nĩ Ngai. Na nĩkĩo rĩrĩa Shaitani athire kũhoera Ayubu rũtha rĩ, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩra Shaitani, thiĩ ũhutie kĩrĩa gĩothe ũkwenda mũtũrĩre-inĩ wa Ayubu, no he kĩndũ kĩmwe itekwenda, ũhutie the source of his hope. Because the source of your hope is your heart. And hope is generated in your mind and saved in your heart. Nikio twiragwo tugitire ngoro citũ. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, kũu nĩkuo ithima cia muoyo ciumaga. Guard your heart. Tondũ mwĩrĩ ũyũ ũrona rĩ, no ũribaribe, no ngoro ĩtigwo ĩna hinya. Nĩ kũrĩ andũ maribaribagwo image, nĩ kũrĩ andũ maribaribagwo character, na mwĩrĩ ũkarwara, but their heart, the source of their inspiration, the source of their hope ĩrĩ o muoyo. Korwo he kĩndũ Ngai agitĩire kĩa Ayubu, Ngai agitĩire ngoro. No nĩ gwakinyire handũ, tondũ kĩrĩa twĩkaga rĩ, sometimes we might be hopeful that tomorrow is soon. Oh, and it's not. And it is not. Rũciũ rũgaikara. Season nĩ ĩkaraiha. Na ũngĩthiaga na ndeto ya Ayubu, nĩ kũrĩ season yaraihĩire mũndũ wetagwo Isaka maandĩko-inĩ. Ĩkĩraihĩra Isaka nginya akĩona niĩ ngũhanda na riũa. Ngai nake agĩtĩĩa mwĩhoko wa Isaka. The Bible says Isaka agethire na riũa, ahandire na riũa na akĩgetha narĩo. Kĩrĩa gĩatũmire ahande na agethe na riũa nĩ mwĩhoko ũrĩa arĩ naguo, tondũ arorire akĩona nĩ kwarire, no ngoro ĩkĩmwĩra mwĩhoko ũrĩ oho. Kama mbaya. Teke twende nalo, anguka nalo. Akĩmenya niĩ na riũa rĩrĩ, mwĩhoko ũrĩa ndĩ naguo nĩ atĩ nĩ ngũhanda na nĩ ngagetha. Sometimes people cannot give you the words that you want to hear. People cannot hold your hand the way you want. But your heart can create a hope. Na Ngai nĩ atĩaga. Na Ngai nĩ atĩte mwĩhoko wa mũndũ mũno. O ta ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, ngĩkwĩre, harĩ nyamũ ĩmwe ndĩrutaga nayo, na ndirĩ ndĩrariganĩrwo ũhoro wa Ayubu no ndĩkũhe. Harĩ nyamũ ĩmwe ndĩrutaga nayo, nĩ ndĩrutaga mũno na mũtũrĩre wa ngui. Mwĩhoko wa ngui mũthenya mũgima ũthiraga riko rĩa hingo. Mwĩhoko wa ngui
uthiraga yona riko ni kwahingwo Wakanyirwo. na ciana ni cierwo thiagai na mundu akahinga nyumba hindi yo niguo ngui ona iciragia riu no nyumagare no kuma rucini no itinde murango-ini wa riko Irorete. itanyite hari kanyamu kariuma noguo niguo ndirenda muthikiriri mwiroreri wa Kameme TV ahane Gutanya. utari uraigua mwihoko ni mweherie We tiga gukua wewe ngoro. ng'ang'ana. utari uraigua mwihoko ni murage tiga gukua ngoro ta Ayubu hindi yo akinyire nionaga ta ndwari ino ri yake ri kuhutio kwa mwiri wake ri tekahona rucio. But in between mwihoko, tondu mwihoko, you are not assured of people's behaviors. No, you're not. Nduri assured uria andu meko behave. True. Tondu mwihoko-ini wa Ayubu uria athondekete thiini wa Ngai, ari sure Ngai uria etikitie tondu mandiko muga Ngai ni amurutire wira. Akiuga ati itura-ini riao ri ni kuri muthuri mwerekereru, ni kuri muthuri mwega, ni kuri muthuri wendete thayo, ni kuri muthuri thiaga gwetho acokaniriria andu ritwa riake etagwo Ayubu. No kwagira gwaku nonsizi gutigutuma andu aria angi magire. Oh no. O ta uria guthuka gwaku Utigutuma. gutangituma aria angi mathuke. You cannot influence a behavior. If someone's behavior is this, either we mwega kana we muru, no nginya mari behave uria mahana mbere yaku. So it is upon you gwiciarira kirigiriro giatiriri nie ni ngutwikania na maya mothe ni meguthira. Mekuhituka. No Ayubu ni akinyire handu rucio rukiraiha muno Ni raiha. akianjia kuruma Ngai akimwira wa nyumbaga ndi wake Ai kwande ha. na arikorwo muthenya uria ndaciarirwo ni wageire nduma na arikorwo ndatwikire kihuno no niguo kire andu ega na ni nguhoera mwiroreri gatagati ka maundu-ini maria wikiriire mwihoko gatagati ka maundu maria kirigiriro giaku kihandite thiini Ngai akurehere andu metagwo encouragers agwikira mwihoko waku hinya agwikira kirigiriro giaku hinya nonsizi nigetha wone rucio tari wakuhiriria hagiuka andu makimwira atiriri mandiko moigaga makimwira wega Ayubu tiga gutua Ngai thu na makimwira atiriri wihocie hari Ngai no tige kumutua tari thu na mandiko moigaga wega muno o marikagia wega muno ni eguguteithia andu acio magituma mwihoko wa Ayubu uriuke no kuhiririe na one my tomorrow because hope creates a space where we can wait for tomorrow. Now no tuga because he lives I can face tomorrow. I can face tomorrow because Jesus was brought by God as hope. Atuteithie tugie mwihoko atiriri Ngai ndatutete no tukorwo twi ciana cia nduriri no tukorwo twi ciana itari cia thamaki no uyu waciarwo ri atukirietera kirigiriro gia atiriri ni tukagaya hamwe nake uthamaki-ini wa ithe tondu tutiari agai a muoyo tutiari uhoro ucio no Jesu agioka agitutwikira kirigiriro na agitutwikira mwihoko na ni ngwendaga tuikaikuruke 1 Peter yo tuguthomaga chapter 1 from verse 3 ni ngwendaga tuikaikuruke o hanini verse 4 aiga atiriri na koguo tukagieterera igai ria Ngai aigeire andu ake no igwa twetagirira igai niki tondu ni gwaciarwo mwihoko. So whatever that we are waiting for we cannot wait with void hearts. Tutingieterera twina ngoro itari kindu ati ni tondu wa kuriuka gwa Kristo ri tugiciarirwo mwihoko na kirigiriro ati na nikio twetagirira igai tondu kiria gitumaga mundu eterere kiria gitumaga mutumia thata amenye nda yakwa no ikahinguka rimwe ni kirigiriro na mwihoko. Riu agagieterera mwana ndungieterera mwana utari mwihoko na utari kirigiriro. Mutumia wanathie thibitari akerwo we nduri matumbi na ni marutirwo kana ni undu wa ndwari fulani ukirutwo nyongo ya mwana riu no uture utagietereire tondu nduri mwihoko. No angikorwo nduri werwo nda yaku ithina nduri wa examine ukerwo atiriri niwe thina no wikaraga wetereire ati muthenya umwe ri ni ukongithia umwe wetagirira mwana ni tondu wa the hope and the confidence that you have in your hope tondu hope niwe createaga faith witikio
ta ikoro ka ukianda aya kigatiriri inyuere Ngai amuigeire igai ria iguru kuria ritangibutha kana rithuke kana rihwererekere igai riu ni rianyu inyue aria mukoragwo mumenyereirwo ni hinya wa Ngai ni undu wa witikio wa uhonokio uria uharĩirio gukaguranirio ihinda ria muthia no aigua ona uhonokio uyu ri nduraguranirio tha ici so we are hopeful that it shall be revealed. No riri gatagati ka maundu macio mothe magwetwo ri ni hagwetwo ki hope ni hagwetwo kirigiriro hacoka hagwetwo witikio because ugiaga faith in what you believe in. What you don't believe in you cannot have faith in it. No anyita you cannot have faith in what you are not hopeful about. Ogwo ne kugatiriri nonsense tari umuthiri niki gitumaga we ni unjiraga no ugure ngari no ndunjira no ugure meri wa kunjira no ugure meri niki tondu your hope in those things is never associated with your faith. Tondu riri wa mbere wamba kurigwa ati ni ngukigura njire iria wa keri ona ndio irurumagirio ku kana thiana ku. You see there are things then you have witikio waku na in your faith ira ihaniriirie no ni kuri maundu maria umenyaga atiriri I am hopeful rimwe ni ngandikwo wira ugacoka kagia na faith thini wa githomo kiria wathomire atiriri gikiri ni glorified guikara haha riu maundu macio nimo magwakagira kindu gitagwo wetereri tondu mundu wetereri no nginya akorwe mundu wi muoyo. One qualification of a hopeful person you have to be alive. Ndugeterera we irima mundu wi mbirira ndari kindu wetereire. Professor wi mbirira akiritwo ni mwana oronga tondu athome hatiri ugoci ukoragwo kaburi-ini mundu ndakwira mundu wina PhD nera ngata akiritwo ni kana karonga na akiritwo ni mundu utari waingira cukuru no e muoyo tondu nginya mwiko uria wari mugi oigire mundu wi muoyo ni mutongu. Twambe turihe bills na ithuĩ tũgĩtonge gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩhoko ũrĩ oho twambe tũikĩrie tũkunde tũmaĩ tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na nderetiga kuona kũrĩa mwena wa Kameme TV Facebook live. Thank you very much ũthĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na harĩa thĩinĩ wa *317# gĩcokereria gũkorwo nginyageria mũhotani witũ wa gatatũ cekeri ciake na agakorwo ehotanĩire na gwekĩra between 72,000 Kenyan shillings wacagũra between box number 1 all the way to box number 5 na no ihotanĩra nginya ciringi ngiri 500. So geria munyaka waku you never know kana we nigukorwo kihotania. Twambe tuikirie tugicokereria tuthie na mbere na ndeti itu na ndoko tukigira nditi kugundukae guthie haraya ni tugucokereria. Kameme TV. Githomo kiega ni muthingi wa mwana wothe kwirugamirira muturire-ini wenda